Mwiroreri wa Inoro TV o niguo maundu makihana ja wa thukuru wa imwana wa Ituro Boys na aciari ni makirokire kugira ciana ciao thutha wa thukuru uyu gukorwo ukihia hwae wa ira na kihumo kia mwaki kuringana na urugamiriri wa thukuru uyu na maabitha a borithi gitiri kirahota gukurikana hihi makimenye niki kiragicungiriirie mwaki uri uragikorirwo ugicina nyumba ithathatu cia toro na kwa ihinda riri ndina aciari aria mekinyitie mwena uyu nigetha makorwo makigira ciana ciao na itakuria marigu maitoto njirini na ritwa riaku no twire atiriri murokire guku thaa cigana kana muraire guku ni njitagwo Nyambura wa Muiruri na ndokire guku rucini tene muno tondu thinacara ikinyire ndi guku ni undu ni ndironire message ikiuga thukuru ino ni yahia na riu kwina mwanake wa muiritu wakwa nake arare haraihu kwoguo ni ndokire guku rucini tene na tondu message ni raigite ati thaa 3 tuke tuyire ciana riu tukire tene thaa 3 yahituka tutirarerio twagiikara nginya hindi ya ciakinya hakuhi thaa 5 niguo andu maingira na riu ni thiete nginya kuu ndomu icio na ndona uria kuhana ni heu biu na ni ugwati munene muno tondu ciana icio ko ni cirakoretwo cikuu orere gutire mwana ungihonokire no riu ni turacokeria Ngai ngatho tondu ona maraiga maratigetie ndagika 12 nigetha mathie ndomu. Okay ni ngatho maito reke tukorwo tukiaraniria na muciari ungi hihi ndeto no ya ati ndomu cia thukuru wa Ituro ni ciarikia kumunda mwakire muramiamukire na njira hana atia na ni murakorirwo mwina kimako kinene muno mugiciria horo yo igie ugitiri wa ciana ciani hamaretwa makwa ni Macedu ne turari na thina muingi muno riria turamukirire message yo ya ati cukuru ni yarikia kuhia ne tondu gutire mbeca ta macio tungirakorirwo twina mote ciana citu no cihie kana cukuru no ihie uguo ucio ni undu wake makwa muno makiria no tutire undu tukuga ne tondu already ithuĩ Ngai nĩarĩkĩte gũtũhonokeria ciana indo nĩ igwethwo itondu indo nĩ gwethwo ciethagwo na tondu tũtingĩhota kũhunda ciana Ngai indo nĩ tũgũthondeka na Ngai witũ nĩ egũtũhe na Ngai twamũrathime. Reke tukorwo tukiaraniria na muciari wa muico hihi ni mwerwo riria ciana cianyu cigukorwo cigicokereria mathomo-ini guku thukuru wa Ituro na ni mwerwo kihumo kia mwaki kiraumire ku riu ni njitagwo Maso wa Ngui tutinero riria ciana igukorwo igicoka no twirwo tugie no kiririria na tutiakona ihinda ria ku blame mwana wothe na tutiakona tukiuga niki na ki tukona kiririria tweterere thirikari yenyewe niyo ikumenya niyo mebe gutatua kihumo kia kiria twirwo tukiriririe. Ko maundu makihana guku thukuru-ini wa imwana wa Ituro Boys Gatondo ya Muhuro kuria aciari magithiete na mbere na gukigira ciana ciao oginyagia riria magukorwo makiheo mwerekera makiria kuma kuri urugamiriri wa thukuru ino riria ciana cigogikorwo cigicokereria mathomo-ini mao thutha wa ndomu cia imwana cia toro gukorwo cikimunda mwaki utuko wa ira kuma guku gicigo-ini kia bunge gia Gatondo ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu handu-ini ha Inoro TV ni njitagwo Weru wa Mwangi.